Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Carol Kim o rĩngĩ nĩ atũthũrĩte gĩcanjama na ndereti njerũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩ thutha wake gwĩka gĩko gĩa tiga andũ megĩkĩire makĩria macambĩki arĩa makoretwo magĩ support Triza wa Mũraya kuma hingo ĩrĩa eheranire na kĩhiko gĩake na mũini Karangũ wa Mũraya thutha wa ũma kũmenyekana live. Karangũ nĩ ahikĩtie Carol Kim ta mũtumia wake wa kerĩ, oho na akamũracĩria, na rĩu nĩ gwatũthũka ndereti ĩrĩa yatonyia ndeto ciĩgiĩ mũciĩ wa Karangũ mwerekera mwerũ. Ũũ nĩ thutha wa Carol Kim finally kuonekana live mũciĩ ũrĩa warĩ wa Triza mwena wa Gatũndũ. Carol Kim nĩwe wonanĩtie ndeto ici iria gũkinyĩria hau Triza ndarĩ aramĩarĩrĩria, kuona kuma hingo ĩrĩa Triza aumire mũciĩ wake Gatũndũ kĩndũ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku. Karangũ nĩwe ũkoretwo akĩrekereria mbica ciake e mũciĩ ũcio, mbica ciake e kwa ng'ombe, ingĩ e kwa ngũkũ, ona e mũgũnda mahinda kwa mahinda, ona rĩrĩa egũtwarĩra ng'ombe ciake mahuti. Na Karangũ oho nĩ akoretwo akĩrekereria mbica ciake ena ciana ciake, oho na kairĩtu ka ex-husband wa Carol Kim, harĩa tũirĩtu tũtũ twĩrĩ tũkoretwo tũkĩhumbwo tũ dresses na tũratũ tũhuanaine, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno na njĩra nene gũkũ ng'enda-inĩ. Ĩndĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrokire ũndũ ũtakwĩrĩgĩrĩirwo. Ũũ nĩ thutha wa Carol Kim kũrekereria mbica ciake e mũciĩ gwa Triza me hamwe na Karangũ wa Mũraya, na nĩ ndeto ĩmenyekanĩte thutha wa Carol Kim kuonania mbica ciake e kĩaga kĩa ngũkũ, oho akĩhe ngũkũ icio irio. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Karangũ Mũraya nĩwe waumbũrire atĩ Triza Mũraya nĩwe mwene ngũkũ na ng'ombe, na nĩwe ũrĩithagia nyamũ icio hingo ĩrĩa marĩ igoti-inĩ rĩa TikTok live. Oho Karangũ akiumbũra Carol Kim ndarĩ ngũkũ ona ng'ombe, harĩa Triza oririe Karangũ atigane na Carol Kim angĩkorwo nama nĩ arenda macokano. Ĩndĩ Karangũ emphasized gũtiga Carol Kim nĩ ũndũ ũtakũhotekeka. Triza onake akĩũria Karangũ kana hihi no etĩkĩre gũtwara Carol Kim kwa ng'ombe kũu Gatũndũ nake oke nyũmba yao ya Nairobi. Na rĩu thutha wa mĩeri mĩingĩ Triza ategũcoka Gatũndũ, Carol Kim nĩ onekanĩte kuo na Moso akĩhe ngũkũ icio irio. Ũũ nĩ thutha wa Carol Kim kuonania mbica ciake e kĩaga kĩmwe kĩa ngũkũ thikũ igĩrĩ tu thutha wa Karangũ wa Mũraya kũrekereria mbica ciake e kĩaga o ta kĩu kĩa ngũkũ, ndeto ikĩhithũria atĩ it is actually the same place. Gĩko gĩkĩ gĩa Carol Kim gĩgĩtũthũra ndereti mwaki, gĩkundi kĩnene gĩgĩkenio nĩke na kuga mareke Carol Kim ahe ngũkũ icio irio itigakue kana itikahũte, kuona mwene cio nĩ agĩcitiganĩirie. Ĩndĩ namba nene ya Kenya matikenetio nĩ Carol Kim gũthiĩ mũciĩ gwa Triza Gatũndũ, makiuga rĩu no itanya rĩa gũthirĩkia na gũturithia Triza especially ica ikuhĩ kuma aume mũciĩ ũcio wake, na no ũndũ wa pressure iria ciarehirwo nĩ Carol Kim. Akenya aingĩ magĩikia mawoni mao kũrĩ mbica ici cia Carol Kim iria icabithĩtio ng'enda-inĩ, kuona ke nĩ akĩhingĩte comment section yake. Emily Nyaira wa mbere kuga mwĩre Triza akiuma kuo gũtiarĩ kwega. Kim Jesse akiuga ni kama alikuwa anauliza Triza atatoka lini, na mbona Triza ameishi na kuku 10 years na hajaipiga picha, kwani kuna kitu anataka kuprove. Mary Joseph akĩrĩkia na kuga if ũgũthirĩkia mũndũ was a person. Ĩndĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mafans nĩ makenetio nĩ gĩko gĩkĩ gĩa Carol Kim gwĩkinyia Gatũndũ mũciĩ gwa Triza kũhe ngũkũ irio, matongoretio ni Angela Merisi akiuga sasa kuku zikufe na njaa juu Triza hayuko. Triza alimove on. Karangũ pia sikae hapo akiomboleza, Mukurino moved on to ichachie mbele. Davidson Njuki akiuga wachane na Carol kabisa, mnataka kuku zikufe mfaidike na nini? Ndiwe wina maoni marĩkũ megiĩ ndeto ĩno? Kikuyu Daily News, subscribe.